Ndirikanaga rĩa mbere ndandĩka rwĩmbo rwakwa rwa Simu ya Maheni, actually the class 7 nĩguo Samido aina rwĩmbo rwake rwa mbere 2016 aruta rwĩmbo ndirĩ mũtwe mwega. So no ni ga sister gako kanini keho andũ arĩa moĩ TikTok yakwa ni hena kairĩtu nyinaga nako mena gakazini gakwa getagwo Gathoni nĩ mainaga mũno ndaigua makiuga rĩarĩ itherũ ciro ngarigwo atĩrĩ rwĩmbo rũu no rwa Ngai nĩmenyerete mũigai ngona aca so no ndiatindanagĩrĩra mũno class 8 Samido akĩruta rwĩmbo rwa ihoya rĩa Ngai ihoya rĩa Samido nika vibe na hiyo ngoma nikaanza kulana ningio class 8 ndaigua andũ makĩina wa mwana na tauro toi manyivo but rĩu ndakinya form 1 niho ndadecidire biũ reke niĩ stick na mũgithi nĩguo mwena ũrĩa ndagerie kũina niho handũ harĩa ndagerie compose rwĩmbo rwakwa rwa mbere na rũingĩrana tondũ mbere ĩyo ni ndagereti kwandĩka nyĩmbo cia gospel rĩrĩa kũrĩa from class 3 batĩra hĩndĩ ĩmwe